President William Ruto niwe uma mugeni wa gitio igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 34 kuma rĩrĩa diocese ya kanitha wa ACK kaunti-inĩ ya Embu yombirwo. Ĩndĩ President akanja thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Embu kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa umanĩte na ndereti ya kũhagũra mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Rĩrĩ arĩ rĩo rita rĩa kerĩ kũrũgamia icera rĩake diocese-inĩ ya ACK ya Embu. Ona ombanĩirwo nĩ makũmbĩ ma kĩũteti mũnini wake Rigathĩ Gachagua ekinyire igongona-inĩ rĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa college ya arutani ya St Marks mwena wa Kĩgarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyatta, gũkũ akĩũria akenya kũiga thayũ thengia wa itua rĩrĩa mbunge ya Senate ĩgatua ndereti-inĩ ya kũmũhagũra ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Lakini yote yote naendelea, sisi imani yetu ni ya kwamba Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mũnini wa President orĩtie mũingĩ ndũkae kũmakio nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, akiuga ona abangĩrwo njama nĩ arĩa methire thirikari marĩ hamwe, Ngai nĩwe ũrĩ na kiugo kĩa mũthia. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu. When the waves are hitting against a nation, I urge you to have faith. I urge you to have faith in God. In God there is victory. Agĩcokeria ngatho ambunge 48 arĩa mathingatire wendi wa mũingĩ na kũrega gũikia kura ya kũmũhagũra. Mũnini wa President oigĩte ti kĩhoto we kũingatwo nĩ gakundi ka ambunge o rĩrĩ macagũrirwo nĩ mamirioni ma akenya rungu rwa tigiti ũmwe marĩ na President William Ruto. Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura. Alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanase. Hata huyu Dabwen alikuwa ameandika barua, akakuja Embu, akasikiza watu, akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni mzuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Hĩndĩ o ĩyo mũnini wa President oigĩte arĩ na mwĩhoko mũnene na rũhonge rwa igoti atĩ nĩ rũkarũgama na kĩhoto thengia wa itua rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩa kũmũinũkia. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Cira wake mbere ya mbunge ya Senate ũgatemanio kwambĩrĩria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. The good things